Karibuni sana, nidamukaribisha inyuothe arumiriri a ministry ino ikoragwo iri under the account of Reverend Anema, na we mundu mweru haha nidagukaribisha. Akikorwo ni hindi yaku ya mbere na hihi nduri wa subscribe ni ngurikanagia uga subscribe niguo hingo ciothe ndarekeria message ukahota kumionaga. Niĩ nĩ njĩtagwo Reverend Anema na ndĩ mũhonokie nĩ Jesu Kristo, hunjagia ndĩ mũndũ na ndĩ mũtumishi mũhonoku, na haha nĩ nyenda gũkũririkania hingo ciothe atĩ tũhunjagia kana tũbundithanagia Christianity, only the sound doctrine of Jesus Christ. Ũririkane tũrĩ thikũ cia andũ kũhenio mũno na maheni nĩ maingĩ na ahunjia nĩ aingĩ mũno a maheni. Nikio nyendaga kufafanua mahala hapo nigetha woka ukamenya kuria watonya guku tuhunjagia Jesu Kristo na injili ya Jesu Kristo iria koragwo iri very simple, ni kuhonoka na kukorwo mehia-ini na kuma hau ugaikara maisha mautakatifu thiini wa Jesu Kristo uteithĩtio ni Roho Mutheru. That is what we preach here, na tugacoka tugagwaka in the sound doctrine of Jesus Christ. Oguo haha no ukure kiroho, na angikorwo nduri muhonoku haha ni handu ukuhonoka na ukure kiroho. Yes, umuthi ndirenda gucokia ciuria ngoretwo ngiurio ni andu na ndirenda kufafanua, na nyingi ni nguhingura andu maitho muno na message iria ndirarehe muthenya wa umuthi, tondu andu ni makoretwo makijariria muno, andu ni mahurite thimu, andu ni manjariirie WhatsApp, andu ni matumite messages, andu ginya ni makommentete haha na hari oguo makanjuria uhoro wa kihunjio, maraigua gikihunjio kana mafundithio marafundithio ni mwanake wi guku guo mitambo-ini. Ti mwanake muno, tundathikiriria video ciake ndiraiguire akiuga he's around 31 years. Uguo ti mwanake muno, no mwiri wake ni wa mwanake. Uguo kwi mwanake urathiuruka na ni arathie mitandao, mitambo-ini tofauti. Ni ndimuonete station igiri na ni arafundithania mafundithio mari very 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 strange. Ndimwiraga atia muwe macho tondu mukuhenio ona kiugo na muhenagio tu na Biblia. Ndimwiraga ngoma okaga etwite muraika wa utheri niguo mandiko maugaga. So be very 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 careful. Oguo andu ni maranjariirie muno na maranjira hote gutariria or what is happening na mwanake ucio, tondu ni maraigua doctrine iyo ndiri sawa na ni mundu ukuhitithia andu na already ni ahitithitie andu. Ni arario uhoro ati wa mai, gutumira mai na uria mai makirehaga magikaga maundu manene. We watumira mai ona mbeca ni ciguka, we watumira mai ni ukuhona cancer, we watumira mai ni ukugia na wisdom. Yani maundu strange na maundu very very weird. I'm telling you people, we are in the last days. Be very very careful tondu ni mukuhenio muno. And ndathikiriria to ndiraroria video ciake kadhaa. In fact ni ndiramuiguite tondu ngoretwo ndi busy. Ni ta ambiriirie guthiuruka mitandao-ini mierita ino guo mithiru, haria riu ni ndironire video ciake. Na nie ndikoretwo ndi very very active kurora video cia andu haha na haria, kana ginya kuri kundu njitagwo ngahunjia channels ingi, platform ingi, na rimwe ni njagaga time ya gucoka kuo kurora ni angi metwo mahunjie kuo. So nie ndironete video cia mwanake ucio kana cia mundu ucio, na in fact ni andu maranjirire na maranjira Reverend usinyamaze, ongea kuhusu hili jambo. Ngoretwo ndi very busy kuma hindi ya ordination yakwa November last year, tugicoka tugiuka December, tugiuka January gikorwo ndi a bit busy. Nidaigiragia kana gakwa senior school, kairetu gakwa senior school, and you know the challenges that were there with the CBE system. And no haha kwa platform ine no diagete no guthie kora video cia andu angi hapa na pale. Ndikoretwo ndina so much time to do that. Oguo nie ndironete mundu ucio na mahunjio make. Riu ni hindi kana mafundithio make ni hindi ndirathire ndirarora video ciake moja kwa moja, and I'm telling you a lot of deception, maheni maingĩ ma ngoma, roho uria uraruta thiini wake wira, kana roho uria uraruta thiini wira thiini wake. It is a very very strange spirit, na ningugitariria gikiuga maundu maria arakibundithania
and also what the Bible says about all those things. Ndingĩhota gũtarĩria tondũ nĩabundithanĩtie maũndũ maingĩ mũno matũhũhũ maingĩ. You know, ndĩrakwĩra thikũ ici cia mũico, people are hearing from demons. Now, even before I get into the issue of this young man, kana njarie maũndũ marĩa agĩkoretwo akĩbundithania, maheni marĩa agĩkoretwo agĩspread, ũrĩa arakĩrwo nĩ ngoma icio ikĩmwaragĩria, nĩndĩratuĩkire disappointed na nĩndĩraiguire ndinakena tondũ in fact one of the people kana hosts amwe platform ĩmwe ĩrĩa arathiĩ mũno nĩ platform kũndũ ngoretwo na niĩ ngĩtwo na ngahunjia na ngabundithia andũ mũno Christianity, ũhoro wa injiri ya Jesu Kristo ĩtarĩ na drama, kũndũ tarahoya na maĩ, kũndũ taraitĩrĩria andũ maguta, maya maguta nĩ maingĩ marakĩgĩrwo nginya kwa ganga na kwa mochari na everywhere. Nĩbundithanĩtie mũno tondũ nĩndonire deception kana maheni marĩa marathirũka mĩtandao-inĩ, and actually that is one of the platforms kuria gukoretwo na a lot of deception. Ugakora ahunjia maheni, diviners kana ago, anafia maheni, watu tofauti mauma kuria mauma kuu nĩkuo maingĩraga. So niĩ Ngai nĩaheire chance na ngĩgĩthiĩ kuo, and almost for 2 years, hakuhĩ rĩu ta mĩaka ta ĩrĩ ũguo kana ĩrathiĩ ta mĩaka ta ĩrĩ, nĩngoretwo kũndũ kũu na ngabundithania mũno the doctrine of Jesus Christ, na ngakorwo unpreach kana unteach andũ, ngabundithia andũ nĩgetha unlearn mahunjio maheni marĩa makoretwo makĩhunjio. If you just look at my teachings, when ũramenya kĩrĩa bundithagia, angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩnũmĩra, and even harĩ platform ĩyo ngoretwo ngĩhunjia kana ngĩbundithania the same doctrine, and kĩrĩa kĩratũmire nduĩke disappointed nĩ atĩ mũndũ ũcio mwenye that platform ũrĩa tũkoragwo tũgĩka show nake kana tũgĩka mahunjio macio nake hau, tũgathoma maandĩko hau na akakiuga nĩ ateithĩka mũno, he is the same person kana nowe mũndũ ũcio ũrarehe mwanake ũyũ na nowe ũrehaga ahunjia angĩ aingĩ a maheni arĩa manahĩtithia andũ mũno o platform ĩyo. No kuo gwokĩte mũtumia wetaga atĩa, Mikaya wa Imla, ũrĩa ũratigire ahenia andũ na araiya andũ na njĩra nene mũno, na nginya akĩingĩra kuo no ndonire. But unfortunately, ona wageria kwanĩrĩra kana kugĩrĩria, nacio itumumu cia kĩroho na irimũ cia kĩroho nĩ nyingĩ ikoragwo irĩ kũu. Ngwĩciria nĩ station ĩkoragwo na so many blind followers, ũguo na wageria kuga ha nĩ mũrahenio ũkarumwo. Okay, no kuo gũkoretwo na mũndũ ũyũ, andũ aya marokĩte maretaga athamaki arĩa marokĩte kũratha makĩhenanagia kũrĩ mũthamaki wa thayũ ũrauma Mount Kenya, mũthamaki wa thayũ rĩu ti Jesu Kristo, kũrĩ ũngĩ ũroka gwatha thĩ yothe nginyagia the super power, na rĩu nginya thũngũ marĩaragia Gĩkũyũ. And there was a lot of deception, magarũrĩte maandĩko na marahenia andũ aingĩ mũno. Nĩ mũrarikana mũndũ ũrarĩ na matũhũhũ maingĩ mũno, na mũndũ ũrarĩ na maũndũ make ma ũcaitani mũno ũretagwo Manase bado ararĩ o kũu na nĩ arahenirie andũ aingĩ mũno. Anabii arĩa maheni, andũ strange ndĩmonaga kũu. And so nĩndĩratuĩkire very disappointed, angĩkorwo niĩ no ngorwo ngĩthiĩ platform teyo ngahingũra andũ maitho, no ndahingũra andũ maitho rĩ na ndamabundithia njĩra ya ma na kiugo kĩa marĩ in Christ na ũhonokio wa marĩ, nake host kana mwene channel ĩyo, mwene platform ĩyo agacoka agoka aka undo kana agatua wĩra ũcio nĩ wa tũhũ, akarehe andũ a maheni. And I want to say this, ngwĩciria kuma rĩu na gũthiĩ na mbere, unless kubadilike katika hiyo platform, ndigũcoka kũndũ kũu tondũ ndikũruta wĩra ũcio. I will not do that. Nĩndona tũtirĩ in the same spirit. Mwene platform nĩndĩragerire kwaria nake even on WhatsApp, ndĩramũria nĩkĩ kĩratũma ũhĩtithie andũ, nĩkĩ kĩratũma na nĩnjũkĩte hau na ngakũbundithia na nĩugaga wĩ Mũkristo na nĩugaga ũthiaga kanitha ya itarĩ na matũhũhũ, ndikwenda kũgweta kanitha ĩyo, nĩugaga we nĩ mũcirika kuo, no nĩkĩ kĩratũma ngoma amũtũmĩre kũhĩtithia andũ? Na ndĩramũria why are you doing this? Na niĩ nĩndĩrakĩmakire, ndĩramũria nĩ ngũbundithĩtie na nĩtũthomete maandĩko nginya ta maya na maya nawe na tũgũbundithia andũ, nĩkĩ gĩtũmĩte that you have continued to bring the wrong people and the agents of the devil nĩgetha moke mahĩtithie andũ?
and I was surprised tondu mundu cio ni mundu uramenya uria areka. Araugire, I am judgmental. Can you just imagine? Ginya ndiraigua kieha muno, ndirageria kumurikana, ndiramwira taririkana maandiko maya tuthomete nawe several times. Taririkana maandiko macio. But the man was like, omuhujia akoragwo na understanding yake ya maandiko. That is deception. Na nigwenda kurunga undu ucio. Gutire muhujia atia ahujia different makoragwo na revelations cia tofauti. Kiugo kia Ngai ni kimwe na injiri no imwe. Na ngoretwo ngikwira injiri iria iri supposed kuhujio na iria Jesu arehire na gitiga na iria koretwo kihujio ni kanitha for the last 2000 years ne injili ya Jesu Kristo. That is the ya kuhonoka, the sound gospel of repentance and living holy, so that nigetha ukahota kuona uthamaki wa iguru na wone moyo wa tene na tene. Gutire gospel ege ikoretwe iri supposed gukorwo ikihujio. So ndiraiguire ndi very disappointed akiuga ati o muhujia kuri uria understandaga maandiko na kuri uria tauraga, kuri uria anyitaga. That is deception. Na nikio turi na hujia aigi amaheni tondu o mundu athomo akagaruraga twisti, o mundu agarura athomo aga twisti. Gutire doctrine ege is supposed to kuhujio tiga the sound doctrine of Jesus Christ. Na very complicated, doko need mai negwali uhoro cio especially wa mai tondu andu marajuririe muno uhoro wa doctrine kana kihujio kiu kana mafundithio macio mundu ucio arahujia ku na akafundithia andu uhoro wa mai and how water connects with the spirits or with a spirit na igagika miujiza. Negwaria uhoro wa mai macio na negwaria a few other things, no ndingikihota kwaria maundu mothe maria mundu cio aragikire. So agikorwo ni uranyona we host wa mundu ucio na ngoretwo ngigucerera, you really disappointed me. Na agikorwo we onyitanire na andu acio nigetha muhenie andu a Ngai na nigetha mutware ngoro jehanamu na nigetha nginya andu matunywo besa cio citwarwo mathabahu-ini mangi oria wekire ukirehe some funny characters, andu ta Manase, andu ta mutumia wetaga Mikaya wa Imbla, andu mokete at mena maundu strange, andu maraigua migambo ya ngoma o hindiria ngoretwo ngikufundithia. So if that is the case, ndikona tukinyitanira nawe ringi, and actually you have really disappointed me. Na nigwenda kuga ati mioyo iyo tondu video icio ni cirerorerwo, andu ni mendete maheni macio na andu matinda kuhunjirio uhoro wa mathiko ici. Oguo hindiria wekira video ta icio warehe muhenania na mutumo wa ngoma ni cironwo muno. Makiri macio ma andu acio othe wahitithia utaulizwa. Na ndugakeni ati ni urameki content ukarehwo ni YouTube no kona pesa ta icio, because that money will turn to be a curse. Iyo pesa itakuwa laana kwako na hata kwa watoto wako, kwa jamii yako, unless you stop. Tondu ni uwema ni kuerigithia urerigithia. Yani unajifanya nimekufundisha sana nikiwa hapo. Nyingine ndirakuriria atiriri githe nduthia kanitha fulani na kanitha yo ti kanitha hujagia matohoho. Basi niki giatuma witikiria ndo marehe doctrine ya ngoma, the doctrine of demons, that doctrine of devils, nigetha ahitithie ngoro cia andu. Na we ni uwema githe ndukoretwo ukifundithio ni reverend waku kana ni pastor waku kanitha yaku injiri ya metare matohoho. So you know what you are doing, ni uramenya kiria ureka. Anyway, ni kwenda kwaria uhoro wa mwanake ucio kana mundu ucio ti ndirakiuga ni mwanake munini tondu arakiugire his age in one of his videos. No physically wa murora aroneke mundu munini, but kwa miaka ako hapo around 30-31. Before I get into that, rekenya be thome maandiko didaga ngithoma haha uguo. Sijui kama watu wanashika namna gani kana ndo ni kuigua mataiguaga. Si nimefundisha sana. Hebu tusome na tuangalie tena Galatians chapter 1. Galatians chapter 1 re. Tani tuthome from verse 6 na tuthie mpaka verse 8. Na scripture ino kana scripture ishi negoratwo ngicibundithania muno na ngithoma muno nginya platform ine iyo. Tumesoma sana na that host, the owner of the platform.
na ngeciria ni ahingũka maitho na ndagũkĩrehe andũ a kũhĩtithia andũ rĩngĩ. Ta thikĩrĩria, Apostle Paul arauga atĩrĩrĩ, thome na gĩthũngũ ndaure na gĩkũyũ. I marvel that you are turning away so soon from him who called you in the grace of Christ to a different gospel. Atĩ niĩ nĩ ndĩramaka mũno nĩ ũrĩa inyuĩ na aragĩria a Kristo a thikũ icio kũrĩa Galatia. Akauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩramaka mũno nĩ ũrĩa mwagarũrũkĩra na ihenya. You have turned away soon from him. Mwagarũrũkĩra Jesu ũrĩa ũramwĩtĩte na akamũrehe ũtheri-inĩ, mwamũgarũrũkĩra, mwamweherera, na rĩu mwa turn to a different gospel. Atĩ rĩu mwarũmĩrĩra gospel kana injili kana mabundithio ma maheni. Okay, which is not another, but there are some who trouble you and want to pervert the gospel of Christ. Ate kuri angĩ andũ mokĩte arĩa marenda kana mokĩte gũ pervert kana kũgarũra gospel ya Jesu Kristo yama, makamũrehera a different gospel. Na mwanake ta ũcio wĩ kũndũ kũu ũguo kana mũndũ ta ũcio, he's one of those people. Tũramũmenya nakĩ? Ngwĩraga tũmenyaga, gũthomithirie hĩndĩ ĩngĩ haha ũguo ngĩkwĩra mũhunjia ũrĩ mũmenyaga kana nĩ wa makana nĩ wa maheni. Number one, na doctrine yake. Doctrine. And in fact this guy kana mũndũ ũcio arauga we nĩ mũkristo, but I want to say and to rule out that he's not a Christian. We ti mũkristo na ti mũhunjia wa ma na ndarĩ na roho wa ma. He's not part of the church. Ona ngĩkorwo nĩ kũrĩ mabundithio nĩokĩte na mabundithio ma confuse andũ, ũgeciria nĩ mũkristo na ũgeciria nĩ mũhunjia wa ma, tondũ nĩ aramenya how to twist the scriptures na nĩ aramenya scriptures hana harĩa. Ngwĩciria hihi kũrĩ hĩndĩ anaingĩra kanitha ya ma akihota kufundithio a little of the true gospel, oguo ni ararehe injili teyo agacoka icio ingi agatwist na agacitaura na agaciconnect na old daimono, just to to impart that in people. So he's not a Christian. Daugan oguo ni undu wake tondu wa injili kana mafundithio maria arakifundithania. Na hau oguo ni ho turi tumenyaga muhunjia na doctrine kana injili ĩrĩa arahunjia, kando na tabia zake. Uhoro wake ari kumenya muhunjia wama ni tabia za huyo mhubiri. But number one, it is the doctrine. It is the doctrine. Oguo this guy or this young man arina a doctrine of demons, a funny, a strange demonic doctrine. Arina kifundithio kana kihunjio kia ogoma. I will be talking about nĩgũkwĩra ndauga ũguo nĩkĩ na njuge some of the things kana maũndũ marĩa arafundithania. So tinjiri ya Jesu Kristo arĩ nayo, ũguo he's not a Christian na timũhunjia ũtũmĩtwo nĩ Ngai. Unfortunately arakiuga tũmĩtwo kuo nĩ Ngai. Ngai ndangĩgũtũma kũndũ na ndangĩgũtũma platform-inĩ ĩrĩ na andũ maracaria Ngai kana mokĩte kũigua kiugo nigetha umahitithagie. Apana, you cannot. God cannot send you to go and deceive people. Oguo mwanake ũyũ nĩ kũhenia arahenia andũ na nĩ kũiyaraia ngoro cia andũ agĩcitwaraga katika ufalme wa giza, taking them to hell. So he's not a servant of God na timo Kristo, and he's not part of the church of Jesus Christ. Whether ni part ya kanitha ya Jesu Kristo, tondu kuringana na doctrine kana kuringana na injili ĩrĩa arahunjia kana arafundithania ti injili ya Jesu Kristo, ti injili ya maandiko, haiko sawa, ni injili potovu. Ona kina Mackenzie Mario kuo na ni makoretwo kuo na wengine wengi sana. So verse 8 ekauga atiriri ya Galatians chapter 1 verse 8 ekauga atiriri, but even if we, ni Apostle Paul arauga, ona angikorwo no ithuĩ, angikorwo no apostles or an angel from heaven preach any other gospel to you than what we have preached to you, let him be accursed. Atiko ona angikorwo ni ithuĩ tu, ona angikorwo no am apostles
kana na kumira muraika ri moke kana muraika oke na injili ege kando na injili ya Yesu Kristo ambayo iko sawa, ambayo iko simple and plain, ni kuokoka na kuishi maisha ya utakatifu na kujua mambo ya ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni na kutarajia ama kuishi maisha yako ukitarajia uzima wa milele. Kugigoka gospel ege kando na hiyo, Paul akauga mutikana metikie na mundu ucio ni wa kurumwo, arumwo ni Ngai, mundu ucio ni mundu murume. And that is why you see ahujia aya amaheni, they don't end up well. They don't end up well. Aigi marigagiria oru muno na mirimu ikoragwo ikimaria ya cancer and whatever na matoraga matari na thayo even within themselves. Ona ginya utuko ni matuikaga terrorized ni demons tondu maratumikira ngoma, so they have a lot of problems. No aumira kuri andu onanagia mundu wi sawa. Now reke tuthome riri, ni kwenda tuthome maandiko meri, tuthome the book of Timothy. Oguo inyu muranjuritie ciuria nyingi muno uhoro wa mundu ucio. Ni ndakwira already, nimekwambia he's not from God and he's not sent of God. Na we ti part ya kanitha, to narakiuga muno kuiganania na kwire mwena wa kanitha uhoro wa ithuĩ kanitha ya Jesu Kristo. No, he's not part of the church. Gutire ndungata ya Ngai iri mwena wa kanitha ihunjagia maheni. Dani ngioka kurehe uyu enlightening eno haha uguo ndiramerehe because I'm a watchman in the Church of Jesus Christ. Ni mutungatiri na wero mwe wakwa munene muno, kando na kulisha kondoo wa Yesu Kristo. Tena kazi yangu ingine ni kuwalinda wasipotoshwe. Ogo higo ciothe riria ndona nikiona adui ambaye anakuja kukula kondoo Yesu Kristo, I raise the alarm and I open the eyes of the flock. Nihiguraga ng'ondu cia Yesu Kristo maitho ngacira, kuna adui ambaye anakuja, chungeni mtakuliwa. Lakini wale ambao si pati ya kanisa, hao ndio huwa wanakuja kuleta matusi hapa. Okay, reke tuthome First Timothy, the book of First Timothy. Haria maandiko maugite ati thikũ-inĩ cia mũico ri andũ nĩ mageka atia? Andũ nĩ magatigana na uhoro wa ma na nĩ magatiga guthikiriria doctrine na gospel ya ma iria ya Jesu Kristo, iria ya kuhonoka, na magarukire doctrines, magarukire gospel cia maheni, maigire hari doctrines cia maheni, mende na mathikagiririe doctrines cia maheni iria iramafundithia ungoma na ikamanyitithania na ushaitani na udaimono, doctrines of devils. Hau niho turi, tuko katika hizo nyakati sasa, na nikio wonaga amazingly nie ndathie ndatwara the doctrine of Jesus Christ kana Christianity hari platform iyo ri, ngoraga maita maingi muno ona ndire na andu aingi mara watch tondu matirenda kuigua uhoro wa ma. And in fact nginya ukoraga kundu kungi wengi wanarusha matusi, nimeitwa majina kule tondu wake, tondu aige matinoka gucaria kiugo kia Ngai. Though there are a few makoragwo mari Christians agionaga nginya makiuga ni marathimwo muno na ni mahinguka maitho na wamejengwa sana na mafundisho yangu, lakini wachache sana. Lakini the majority mokaga kuigua matuhuhu. Leo nie makora ni ndire na matuhuhu, so they cannot listen. Na maigua ndire na matuhuhu makanuma. I understand. I now clearly understand. Ndio ndamenya wega niki gitumaga kuri oguo hata my videos unapata si wengi wana appreciate unless wanitukane, they cannot. No woka andu aria makiendete ahujia maheni, they are all embraced. Na video igakigia na arumeri aingi muno na views nyingi muno, thousands and thousands of views, tondu ugu niguo andu marenda kuigua. Riu tathikiriria First Timothy chapter 4, I'm going to read verse 1 and verse 2. Maandiko yanasema nini? Now the Spirit clearly says, aterewe roho na ni roho wa Ngai arauga wazi, arauga bila kuficha. This was a prophecy.
ino yari prophecy ya thiko iria turi riu ne thiko ici ciarathiirwo says that in the latter times ati thiko ini cia muico ri some will depart from the faith ati andu ni magatigana na witikio na ni witikio wa ma thiini wa Jesu Kristo na thiini wa kihunjio kiama kia Jesu Kristo giving heed to deceiving spirits and the doctrines of demons. Atena andore nima kagaruruka makendaga kuigua deceiving spirits maroho ma kuhenania na nimakendaga kuigua injili kana mafundithio ma odaimono mafundithio manyitithanitio na shaitani demonic teachings kana mafundithio mari outside the doctrine of Jesus Christ and outside the gospel of Jesus Christ. Oguo tiguo Jesu atufundithirie na oguo tiguo kanitha ya mbere yafundithanagia na oguo tiguo akina the apostles mafundithanagia. Apostles matiafundithanagia injiri kana doctrine kana mafundithio tamacio turaigua kuruta kuguo na ni hakuhiru kuingira nigetha nyambirie kumwira maundu maria mwanake ucio kana mundu ucio arafundithania very demonic strange doctrines nicio ici ciarathitwo tene. Roho wa Ngai nionete matuko maya na daimono iria cikaumira cietwite ati ni cioka kuhingura andu maitho ati riu ni new revelations. Gutire new revelation ingi iroka na niho twathoma 1 Galatians chapter 1 ati gutire injiri ingi eguka tiga injiri iria yahunjirio ni Jesu Kristo na ndiari na maundu macio ati utumire mai nigetha gwikike una utumire mai nigetha uconnect na some spirits. Jesu ndafundithirie maundu ta macio. The apostles aria matigairwo injiri ni Jesu Kristo mathie na mbere nayo matiahunjirie injiri teo gweraga the early church ono ngiambiriria kurora the early church from the book of Acts ama katika kitabu cha matendo ya mitume mahunjagia the sound doctrine of Jesus Christ. Gutiri handu wonire atumwo makihunjia such strange doctrines, demonic doctrines. Roho wa Ngai ni arathire ari thiini wa Apostle Paul na akatuonya ili katika siku zetu tuwe macho. Akauga atiriri andu ni magatigana, akauga roho ni arauga ati andu thiko-ini cia muico andu ni magatigana na uhoro wa ma, ni magatigana na injiri ya ma na ni makaberia guthikiriria mafundithio na mahunjio ma daimono and speaking lies in hypocrisy o makiaragia maheni no mehithanitie katika unafiki. Ndirakwiriria atiriri ndiu kana uronire video iria ndirekire na video ngwiciria ni ngumipin video ni ngupin link ya video iria ndirekire lastly video iria ndirekire mbere ya ino iria ndirathio horo wa mutumia nake ureta apostle wi guku mitandao-ini uginake wena roho wa divination urahenia andu na nikawon watu. I warned people no horo cio andu ni mahigukite maitho niguo. So the same way nidaugita ngauga some of these people maragirio ni daimono na matumagirwo ni ngoma in that way kuhitithia na kuhenia andu na connect andu na demonic altars na demonic powers. Amwe ni mamenyaga uria mareka and some of them maigirirwo ni daimono icio no matioi. That is why wonaga makiaria with a lot of confidence and even harikisi ya mwanake oyo sijui kama anajielewa but himself I'm telling you osio level igi ako katika level ingine anasikia maroho yanamuongelesha na we arauga ati ni Ngai umu akoria atiriri na maundu maya mothe umamenyagira ku tondu ona matire Biblia-ini akauga nie ni Ngai oguragiria nie ni Ngai ofundithagia nie no nyandike mabuku maingi muno no horo ria ndingifundithania ona ndungikinya muico. Demons, spirits speaking to him na from that is from a certain source kuri handu a connected na maroho macio na ndiwe kana ni aramenya tondu araria na a lot of confidence na in fact arauga ati kuri andu mararia against him ati kuri andu maramuhura wendangi makioni andu acio ena confidence muno ti kuhurwo arahurwo oguo tonie in fact dona ati tiwama na ni wa kuhitithia andu na ni mutumwo wa ngoma kuri andu angi maronete na makamwira
but he's not ready to admit. So ni wewe ambaye ni mfuasi, you have to open your eyes and make the right decision. Maandiko makauga 1 Timothy chapter 4 and verse 2 ati andũ aya rĩ maragia maheni katika unafiki nĩkĩ na gĩkũyũ ohiga marĩ na ohiga no nĩ maheni mararia, having their own conscience seared with a hot iron. Yani dhamiri ciao rĩ, in other words rĩ, nĩ ikuĩte, dhamiri ciao nĩ ikuĩte, their conscience ama consciousness ikoragwo dhamiri nĩ ikuĩte. They are not sensitive to the truth, na ona ũgĩtinda ũkĩmarekebisha they cannot hear, tondũ nĩ hypocrisy marĩ nayo, marahenia andũ katika unafiki. So acio nĩ andũ maramenya ũrĩa mareka. In the case of this young man huyo kile mitandao-inĩ sijui kama anajielewa ama hajielewi. Ndiramenya kana ni aramenya kana ndaramenya uria areka. Now reka tuthome 2 Timothy chapter 4, tuthome verse 2 and verse 3. 2 Timothy chapter 4 verse 2 and verse 3. No Apostle Paul uraria reka tuthome verse 3 na tuthome verse 4. 2 Timothy chapter 4 verse 3 and verse 4. No Apostle Paul uraria kauga atiriri, for the time will come, bado no araratha, no roho wa Ngai uramwariria akaratha, akauga atiri kuri hindi igakinya when they will not endure sound doctrine, riria andu mataketikira kuigua ringi injili ambayo ni ya kweli kama ile huwa nafundishana. Ni watu wangapi ambao wanaipenda? Ni watu wachache sana. Ndiri arumiriria ingi by the way, na ndiendetwo ni andu because ndiramahekeria marenda kuigua, nie ndiramera uria marenda kuigua. Yeah, nie ndiramahe just the plain gospel and the sound doctrine of Jesus Christ, na matirenda kuigua guo, matirenda kuigua horo wa guikara utakatifu, uhoro wa kuhonoka, uhoro wa guthie moyo-ini wa tene na tene, na lazima uishi maisha utakatifu, lazima uachane na dhambi. Matirenda kwirwo tiga utumira cumbi, tiga kuminja tumae haha na haha, ucio ni orogi, that is sorcery, uo ni uchawi. Matirenda kuigua guo, marenda guthie kuria marerwo tumagira mai maya, marenda guthie kuria marerwo tumia hii chumvi. They want all that kind of sorcery. Na sorcery teyo ama uchawi kama huo niguo mwanake uyu wi mitandao-ini ari naguo. Tunerario horo wa guconnect na mai ucio witagwo uchawi ni orogi. He's a sorcerer and a spiritual sorcerer, and rakwira ucio ari level ege. Unfortunately andu ni mamwendete muno, akiri na ginya classes arakifundithia andu. And I'm telling you, it's pathetic tondu andu aingi ni magukihenio na watu wanamsifu sana eni itumumushi ya kiroho. O makiuaga in the name of Jesus, itumumushi ya kiroho, na andu aria mataiguaga kiroho ono gitindo kimatwara to the truth, they cannot hear. Neo aya maandiko marauga reke njoke hari verse iyo ringi, verse 3 ekauga, for the time will come when they will not endure sound doctrine, but according to their own desires, because they have itching ears. Ati andu aya ri matikenda kuigua injili kana mafundithio ma injili yama ya Jesu Kristo, iria Jesu ahunjirie, iria Jesu atigaire the apostles, iria kanitha ya Jesu yukite uhunjitie riu ginya miaka 2000 igathira. Andu a thikũ ici cia mwisho matikwenda kuigua injili teyo, no mareka atia? But according to their own desires, hari meririria mao ri marenda ki mari na itching ears, mari na mato mata kuigua, masikio ambayo yanawasha, ni masikio ambayo hayasikii. Ado rebellious. These people, I'm telling you, they are rebels, spiritual rebels. But according to their own desires, because they have itching ears, they will heap up for themselves teachers. Ati nima oni magwicariria nimeigireire afundithania arimo amaheni, and they will turn their ears away from the truth. Na andu aya ri
nimeretwo ni makagarurukira injili ya ma, they will turn away their ears, and that is what we are seeing right now. Nikio kwaumira mufundithania kana muhunjia wa maheni kana murogi wa kiroho ta mwanake ucio wi mitando-ini, so people follow him in the thousands. No we woka na injili ya ma ya Jesu Kristo, I'm telling you, few, only few will follow you. And they will turn their ears away from the truth and be turned aside to fables. Na watu sasa wamegeukia kusikiza nini? Kusikiza story za uongo, kusikiza injili ya uongo, kusikiza mafundisho ya shetani ya uongo. A lot of man-made doctrines, mundu agetungira na kuringana, agetungira na nyingi maria arerwo ni daimono na kuringana na source, tondu no nginya akorwo ena source kuri handu anyitanita na maroho maya anyitanita na maroho maya, riu aiguaga from that source kana aingirwo ni maroho macio from that source, nimo mamu instructaga, so akambiriria kuhe andu story na mafundisho ambayo ni ya uongo. Be careful brethren, be very very careful. Gwiraga your soul is targeted, na ndenda kuingira hari maundu maria mundu uyu arakiaria kana arakifundithania, especially hau arakiuga horo wa mai. Kenya benywe mai not macio. So mwanake yore background yake re haiko sawa, tondu in one of his videos nindiramuthikiriirie video zaidi ya 4 video ta 5 nithikiriirie, tungienda kumenya mundu nithikagiriria mundu. In one of his videos nindiraiguire auga atiriri ati his past na kukiria akiumite family-ini ni family iri na iondo ni familia ambayo iko na mambo yarakiuga horo wa shosho wao uria kiri gitumumu uria kwao akiri na dutu akakiruta dutu 200 agahari shosho wao maundo strange agacoka agakiuga ne kuri hindi ari agoroka. Do you hear that? Kuri hindi ari agoroka na kuri hindi alivamiwa na majini, na uhoro ucio ndarenda ku explain muno. Hizo ni siri zake. Na mundu uyu ri, you have to be very very careful, tondu already ni ambiririe kukusanya watu na kuwafundisha, na ginya akaiga classes ena irathi ati ni ukuriha kindu nigetha ukingire kirathi akufundithie that doctrine. Araugire ti maundu mothe afundithanagia guku nja, no kuri maundu eigagira akamufundithia riu kuu uguo in private, maundu atangienda ku reveal haha. People, you need to be very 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 careful. Ambayo anakuja na anafichua hiyo tu ni kidogo, na tayari it is very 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 strange and demonic. Waigaingira na hau uguo murumirira na hau uguo yarakiuge na kirathi ati anga kuri irathi tofauti ni ugukiriha ati anga kirathi ire level 3 kuri anga ya gold, kuri ati anga ya bronze, kuri ati anga ya platinum, tikiwika ugukiriha mbeca cigana ndugugithie ugakifundithio na kuri mahoya mukihoyaga nake kuri maundu mugikaga. I'm telling you, be very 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 careful. Ni arakiuga mundu arakiuga anagoroka na nyingi alivamiwa na majini. This person is still connected to those spirits. Mundu uyu no connected na maroho macio ni undu wake thikiriria doctrine yake ri ni arakiuga ena ni akifundithanagia kana doctrine kana mafundithio ari na mafundithio uhoro wa mai, na uhoro ucio wa mai niguo ndenda kwamba kwaria uhoro wa guo macio mangi ndikwaria because I don't have time for that. Ngwendaga o mumenye na ngwenda gucokia ciuria iria ndireritwo. Ni arakifundithio uhoro wa mai, ati anga na mai the spirituality of water, ati anga o mai na uria mari connected, ati anga spiritually kana spiritually mai uria magikaga mai ni spiritual na connection cia mai uria mai mangi gwikira and all that
very strange doctrines, the doctrines of demons iria cirakiendwo muno ni andu a thiko ici. Na unfortunately ni aragikiuga akiri na injiri arakifundithia uhoro wa numbers, uhoro wa namba, uhoro wa ati ena injiri ya kufundithania kana mafundithio arafundithania uhoro wa majini, uhoro wa majini, ni arakifundithania uhoro ate wa araika, uhoro wa araika. Ungeigua maundu maya mothe, run for your and rescue your own precious soul. Andu aria watumishi wa shetani huwa wanakuja na mambo kama haya, na haya mambo yote hakuna wakati ambao utasikia Yesu alifundishana kuhusu haya. Yesu afundithanagia uhoro wa uthamaki wa Ngai na uria ngoro cia andu cingikorwo kuma mehia-ini, na after that uria mekufundithio maikare ndani ya Yesu katika utakatifu na makarikirie maisha maona katika uzima wa milele. That is the gospel. Gutiri hindu kanitha ya mbere kana the apostles kana kanitha wa Jesu Kristo wama ori wa focus kufundithanagia ati uhoro wa namba ati anga namba eno wa miona ikaga ati anga una na beno na ino wa miringanira ati anga yeka. Chunga sana uhoro ati anga wa majini. Jesu atwirire tuona daimono tukamicast out, tigotinda tugithoma ati majini anafanya nini sijui nini, ati icio riu ni irathi enacio. Chunga, take care of your heart. Uhoro wa angels, uhoro wa raika, I'm telling you, kuri mutumia ngidironio guku mitandao-ini akiuga ati Ngai ni amuguuriirie maritwa maraika aria mari iguru, agikimauga akaria na tongues, maundu strange. I'm telling you, demons are really speaking to people. Kuti hadu turi twaheo maritwa ma araika in the Bible to uhoro wa just a few angels. Kuri na angel Gabriel, kuri na Michael, we just have a few na Lucifer akire angel, but sasa akageuka akawa shetani. We don't have many angels even explained in the Bible. Mara mage ati mutumio ni araguririo ni Ngai ri ati anga araika ati anga 24 ri ati anga mari iguru ri na maritwa mao maroka in strange tongues yanakuja katika. I'm telling you, na tamenya bado andu makamurumirira, watu wanamfuata in thousands makimwitaka woman of God. Ithuire ke twanagirire wakusikia atasikia, tondu andu athiko ici mutiguaga. Hata mkishinda mkiambiwa hamsikii, hao ndio watu ambao mnataka kuwafuata. Mugaithie mugekirwo daimono, mwarikiwa kiawekirwo daimono, then you come crying to us, oh reverend, oh pastor, sasa mimi nimevamiwa na haya maroho, maisha yangu yamezama, sasa nataka tuombe na wewe. Githitiwe waigirire daimono icio, na tulikuambia tu nimefundisha sana hapa, lakini watu bado wanataka kufuata mafundisho ya mapepo. Mugaithie mugeconnect na daimono. So arina uhoro wa ati kufundithania uhoro wa tongues, kufundithania uhoro wa tongues, uhoro wa lugha za kiroho, uhoro wa tongues, uhoro wa maritwa. So arina strange doctrines iria citari Bible-ini. Gutiri handu maandiko matwirite tuthi tukifundithanagia maundu na mashita macio, na ni ndakwira injiri iria Jesu ahunjagia na noyo atigire apostles, na tukirwo tufundithagie andu na tuhunjagie injiri iyo the othe mpaka Yesu afanye nini? Arudi. So those are the teachings with the young man. Riu ndienda kuingira uhoro wa haha arauga atiriri ena doctrine ya maji na niho andu maranjuririe muno. So akauga uhoro wa maere ati Jesus did his ministry around the water, tondu ati Jesu ekaga ministry yake hakuhi na mai, ati tondu hakuhi na maria-ini, hakuhi na mai, ati tondu Jesu nioi the mystery kana siri ya maji. That is deception. Gutiri handu injiri ya Jesu Kristo ya connectaga na mai kana arutaga mahinya thini wa mai kana. There was no reason, no haria hari na the Sea of Galilee na Maria Mage around that place. So but it has nothing to do with anything spiritual. Gutiri undu spiritual Jesu connectaga ati na mai nigetha athie ahunjirie andu ati handu mai-ini. Iyo itagwo deception.
maheni maroka na njira nyingi na mundu uyu aratumira o mandiko agacoka akama twist. So be very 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 careful. Iyo itagwo deception. Mundu ni arauga atiriri ena doctrine arafundithania ya gutumira mai na go sprinkle mai, kuminjaminjĩria mai. Akauga wa minjamija mai atianga nigugwikika atia ni arahonia andu kuhitukira mai, kana akauga mai ona mari maku atianga ukumeka atia na of course ni agugwita akuhundumire. Agikuhundumira ndikioka ni akuheaga mai maku kana akwiraga uthie wike atia na atia, tondu kuri mahoya arafundithia andu. Wathie na kou arakufundithia na arauga ni afundithanagia andu kuhoya, uri andu makuhoya na uri andu magukihoya mathaa tofauti motuko. Maya mothe mekagwo ni aganga na arogi a kiroho. Be very very careful. Gwenda kuria atiriri, toni arakiuga mai macio ni mararehera andu miracles, na agakiuga we ni akihonetie cancer, andu ni akihonetie andu magonjwa tofauti mpaka AIDS. Ni guka hau gwiciria ndenda kuria atiriri, toni arera andu matumire mai nawe mwenyewe ni atumagira mai tutaramenya kuria arutite. Ni ndakwira kwi andu ni maragira mai kuri aganga mawakaga miracles by the way, na ndirakwiri hari video yengi ati ngoma ni ekaga miracles, no miracle iyo haitaka ama aikora ari murwaru mundu ucio tondu ena daimono ciake na mahinya ma ngoma thiini wake, no go summon kana no kwariria daimono iyo iri kuguru gwaku ikureheire murimu kuguru, akomiatha wicirie ni ehera amiaririe noyo igucoka nda kana githuri, na mwishowe itakuwa mbaya, hali itakuwa mbaya kuliko mwanzo, kana niyo iguikia kafuri. That is how those people operate. Yeah, so rakajuri atiriri, toni arakiuga ni aratumira mai ri na mai maya ni mareka miracles ri. I want to ask a question. Ritwa ria Jesu Kristo riria ri hinya muno ri, riria Jesu atwirire ati ithue twi thiini wake tutumagire tu ritwa riake, tutigatumagire indo ingi. Hatire kanyamu kangi wagire ni gutumira hau gatagati ati tuhoyage tu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ithue twi thiini wake, na yale ambayo tunataka yatakuwa yanatendeka. Ngoma tukamukuma thiini wa ritwa ria Jesu, akora akagwo. Magonjwa yakija kutuvamia ati tukaigirira andu moko, ona we no weigire moko ongikorwo ni mwaine na Jesu wega and you have the power and authority in Christ. Okay, igirira moko. Ama kama unasikia hauna neema sana, uko chini sana, then you can go to another to your dugata ya Ngai erena authority, no dugata iko sawa, ambayo iko sawa kiroho. Agakuigirira moko kana weigirire moko, na katika jina la Yesu ukemee ule ugonjwa, utaondoka katika jina la Yesu Kristo. Agikorwo we wena relationship na Jesus Christ, kama umeokoka na unaishi maisha utakatifu, basi uko na mamlaka na uko na nguvu katika kinywa chako. Yesu augire ni ndatiga ndamuhe hinya na wathani iguru wa daimono, iguru wa merimo, iguru wa all these troubles. Nimushiriathaga mushire shiathaga nimushi mtakuwa mnazikemea na zinaondoka, zitakuwa zinatii kwa sababu ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na Yesu akiwa ndani yako, we uko na mamlaka kama unaishi maisha utakatifu. Uwore wadakoria atiriri, Jesu augire tuhoyage thiini wa ritwa riake, tugakoma daimono, tugakoma mirimo ikehera, tukaria na tukahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, gugekika miujiza, gugekika maajabu na wonders, signs and wonders, na ishara pia zinatendeka kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Imekuwaje sasa ya kwamba maji kurahaniri atireu mai atireu nimo moka ku replace the name of Jesus Christ? Where is that in the Bible? Where is such a doctrine in the Bible? Mafundisho na injili kama hiyo kwa Biblia umeiona wapi? Hakuna mahala ipo katika Biblia. Mitume hawakuhubiri hivyo, Yesu hakuhubiri hivyo. No riu nikorokire murogi ungi wa kiroho uroka we guko mitambo-ini mwanake uyu akera andu ati riu mutumagire mai
mtumie maji na hii maji itafanya miujiza. Ati hii maji itawaponya kansa. Ati wewe warwara tu woe mae kuri uria agukuchite au kuchuweke mae, maji ambayo inafanya miujiza. Marine spirits. Na nego kahari point ige hau oguo araugire ambayo inamfunua vizuri sana. Ritwa ria Yesu Kristo riagire hinyari. Ritwa ria Yesu Kristo rieherire rigituka ni ria replace wo atena mai riu nimo marikaga miujiza. Mai nimo marihonagia andu. Ni mapepo, ni maroho machafu. Na ukifanya hivyo umeshikanishwa na ufalme wa giza wa mapepo. You will be harassed by demons, by evil spirits. Na hivyo ndivyo utakuja kuisha. So mimi nimekuonya, gutire kindu kingitwerirwo ati tuhoyage nakio. Tondu arakiuga mai maya ni marahe andu nginya thayo. Mai mararehera andu thayo. Mai marahonia mirimo, mai marahonia cancer, mai maroka na miujiza. Be very very careful. Hizo ni nguvu za giza. Hizo ni nguvu za mapepo. Hizo ni nguvu za mashetani. Hari handu mundu uyu connected na daimono. No ririkane ni auga ni agorokete. No ririkane ni auga ni alikuwa anavamiwa na majini. So there is a source somewhere ameconnect na maroho ya giza na majini. So mundu uyu arauga atiriri ati no summon, ati no you can summon anything. Ati no wete kindu o giothe kiri kuria iguru na no wete kindu o giothe kiri guku thi kiingire thiini wa mai macio na upate suluhisho lako na upate jibu. The devil is a liar. Ati no summon, unaelewa kusummon? Unaweza ati anasema unaweza ita vitu katika ulimwengu wa kiroho no osamo no wite ido ile kuria iguru tigaciumire kuria riera-ini kuria katika ulimwengu wa giza kule katika the powers and the principalities in the air. Icio no cio ungita cingire mai-ini nigetha makurehere miujiza. Demonic spirits. Icio ne demonic spirits. Macio ne maroho urerwo wite. Ati no wite maroho. no wite ido ciri kuria iguru. Na no wite ido ciri guku thi. Cingire thiini wa mai macio na upate suluhisho lako. Agikorwo kwendaga uponyaji, agikorwo kwendaga muujiza wa aina yoyote, ati mai macio ni magukuhe suluhisho. Be very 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 careful. Uconnectedwo na uthamaki wa duma na maroho maduma na majini mapepo tofauti. You'll go down if you follow such a man. Wakiugaga ati okite nigetha afundithia andu ati ni Ngai uramutumire. Gutire Ngai uratumutumire mwanake ucio hau, ni ngoma uramutumire. So ucio witagwo urogi. Haya akauga ni horo wa kuminjaminjeria ni aminjaminjaga mai na agakibundithia andu uria na igwe ena irathi ni mukuonio uria mukuminjaminja mai and uria mai makumurehera suluhisho. Beware. Na tugithie na mbere ni gwenda gukurikania share the video. Ukarikana gushare video nondu wake nigetha tuteithie andu acio angi. Share the video to other people. Gwiraga wamberia ku watch ukeka atia likeaga nigetha uhoro uyu ukinyire andu aingi. And so akauga ati mai macio ri wa matumira mai ri ati ni megukuhe wisdom, ni megukuhe ugi. Uguo mai macio kuri handu magukuhingura uhige na njira ingi. Umefungua ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza. Of course maroho riu ni magukwabiria kuhe another kind of wisdom na ni mari ku instructaga weka atia watumira mai maya. Be very very careful. Akauga ati kuri muraika okaga mai-ini macio na akahonia mundu. Kuri muraika okaga. Muraika uriku? Muraika ucio ni muraika wa duma. That is an evil spirit. That is a demon. Muririkane uhoro wa marine spirits, majini.
majini kwi maroho makoragwo mai-ini mawakaga na mai, marutaga wira na mai. Na nikio wonaga andu aingi muno aria maratumira kana hunjia maheni na ganga na arogia cio kiroho, nginya arogia yangi ona matetithanagia na Ngai, ni matumagira na ni mathia matumagira mai na ni mathiaga muno kugira mai macio na daimono icio kuria iria-ini na kuria kuri mai-ini ta Mombasa ni ukumakora kuo muno kuria kwina iria, tondu kwina maroho ma mai, kuna maroho ya katika maji, demonic spirits, marine spirits. So majini, be very very careful. Mai maya uratumira ati kuri muraika uguka mai-ini arafu ni agukuhonia ri, ni malaika mgani huyo? Yesu alisema na watu wawekelewe mikono waombewe katika jina la Yesu watapona. Tutieriwa ati kuri mai turitumagira arafu muraika agoka mai-ini macio ni daimono yukaga. So be very very careful. Tonedona uria mwirutanirie kurumira mundu ucio mukimuragia weko makiwa ni udathimete angi magitumaga sadaka. I'm coming to that. Connect your money. Wethi na mbere na guconnect mbeca ciaku. Muhutia wa mana gospel ya ma kana kanitha ya ma kana ministry ya ma ona uko gwakwa ndionaga mundu wako ni support nyuma, ona mimi ni kupayuka tu na kufundisha watu na kufundisha kahoria kamera ngathie ngoka muthenya ungi ni wangapi hata huwa wanatoa hata sadaka hapa ili injili isonge mbele, ili hata ninunue instruments hapa na pale, ili hata nitumie nauli nikienda kuhubiri hapa na pale. Ni wangapi? Apart from my very very few, you know yourselves, you very very few people, Ngai amurathime inywe mwikaga uguo, lakini maelfu na maelfu ya wale ambao nahudumia hapa matigeruta, lakini kule kwa mganga na mchawi wa kiroho ni kuo mathia guconnect mbeca ciao mathe na tondu mbeca icio ni cia githii cia connectwo na madhabahu ma ndumari, riu magacoka wanakuja hapa, pastor, reverend, uniombe, sijui nilipeleka over 1 million, sijui how many hundreds of thousands nikapeleka kwa huyu nabii, nikaenda kuombewa, sijui nilikuwa na support, sasa nimeboromoka, I'm now zero. No ndakwiraga no ndungiaiguire. So akauga atiriri ati water is a transporting agent. Can you just imagine? Ati maere ni agent ya kusafirisha kitu. Ni nini hiyo? Muujiza mgani huo utasafirishwa kupitia kwa maji, apart from some demon marine spirit that will use the water as an agent, alafu ikuvamie? Open your eyes. Ati water is a transporting agent kulingana na modoyo uri na maroho maya na ureka urogi wa kiroho. Be very very careful if you are a child of God. So modoyo akauga we ni aigataga demonic ama demons through water. Ati ni aigataga daimono kutumira mae. Hakuna injili kama hiyo, na nimekuambia jina la Yesu Kristo linatosha kudeal na shetani. We deal with the devil. If you are in Christ and you are born again and you are living a holy life in Christ, gutire daimono ege guikarira. Riu ri ati mundu ni aigataga daimono ni aigataga daimono na gwika atia na gutumira mae, some powers, some demonic powers ziko ndani ya hiyo maji. Be very very careful. Na nioi muno go twist maandiko, ni ndakwira twisting the scriptures. Gwiraga mukuhenio tuna Biblia na watu wamedanganywa kupitia kwa Biblia. No ni go twist, they keep on twisting. Nimeguthoma riandiko riu oria riandikitwo arafu akoka kali aga twist to suit nigetha ri hanane kana riganire hari uria arenda kuga kana uria arenda kuhenia andu. And it is so sad ati watu wengi wamepotoshwa namna hiyo. So arauga ati ni eku expand muno ministry ino tondu ni arakiona he's doing very well. Anasema amezidi kufanya vizuri sana huku kwa mitandao. Oguo kuri channel arenda athiage live, na arauga ati ginya ni egugicaria Kingdom Financiers. Hey, ati ni agucaria na already ni ara invite andu akurugama nake kibesha nigetha athiage live, acoke ati athiururuke Kenya akihunjagia injiri ino, na ni arenda guthie ngambo
Watu wa ng'ambo pale wameneswa. I'm coming to that. Tondu ni arakigathiriria andu mari kuo, arakiuga andu makiri US makirugamite nake muno, makimwendete muno. You people, what is wrong with you surely? What is wrong with you? Twara ibesa cianyu cikohwo. Na watu wa ng'ambo wanapenda sana kunipigia simu ya kwamba Reverend, omba hapa na pale mambo yaendi vizuri, na no nyuo muthiaga kuri arogi mukeroga na mukeoha. So be very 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 careful. Mundu ucio eri na strategy cia kwiyambarari cia kujipanua na kueneza hiyo injili yake ya uongo na mafundisho yake ya uongo. Do not be a victim if at all you are a true child of God. Niĩ njarageria ng'ondu cia Yesu Kristo, mbũri citingĩigua no kũhũra cihũraga mateke. Or any other person who would want to be part of the flock of Jesus Christ, you are welcome. No ng'ondu, I mean mbũri, they are very stubborn. Mbũri citiguaga. So mundu cio akiri na mathabahu make, ndirarora points iria aragia, ngithii na mbere na kurikiriria. So ni araugire ati ni kuri andu ni instructaga andu makihoya mahoya gukinye handu kuri mahoya kana kuri handu ati andu magirirwo kuhoya, usiombe kwa Kiswahili, usiombe kwa Kiingereza, usiombe kwa lugha ingine, uombe particularly and specifically in Kikuyu. Na macio ti mundu wendete tumaundu twake twa thiri na twa thiini ri olio guku mitandao-ini ndendaga augaga icio mungi atafundisha watu zaidi huko kando. Kwa hivyo huko kando mtatekwa nyara zaidi huko kando. Kuri maundarauga maundu mothe haho uguo. So he has a lot of secrets. Akona siri nyingi ambazo hafichui hapa. Wewe jipeleke to a slaughter house. Tondu ni aragita andu nginya ni arakiuga kuria akionekaga na andu magakimurumira kuo. So be a victim at your own risk. Tondu nie ni ndakwira. So kurima akifundithio andu uria makuhoya na akimera mahoya maria mekuhoya, ni akimeraga kuri mahoya no nginya mukihoye na Gikuyu. Ngai ucio uraigua o mahoya kana roho ucio urakiguo mahoya o ririo kwaria na Gikuyu ri be very very careful. Akiuga hari kufundithia andu uria mekuhoya ati kuri mathaa maria eraga andu mahoye. Na hawa wachawi wa kiroho wanapenda sana maombi ya usiku, thaa kenda cia utuko. Ni tondu nirio maroho macio make magukorwo mari awake, magukorwo mari active. Ndamufundithirie hari video igi haho guo kiuga Mungu wetu na Yesu Kristo wanatenda kazi na wametega masikio kwetu kwa maombi yetu wakati wowote, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe usiku. We as Christians, we don't have specific time for prayer. Kutiri ati mathaa ati riu nimo special, ati riu wahoya nimo ngoma zitakutii na Ngai akuigue. Apana. Ungikona mundu ambaye anasukumilia watu kuri mahoya special, mwagiro ni kuhoya utuko ati angariria ati anga nirio ngoma egukorwo ati anga ukimuhota ati anga acio ni arogi a kiroho. Sisi tumepewa mamlaka na Yesu Kristo ambaye anafanya kazi kama wa Kristo lisa lolote, ata mchana ama usiku. Nohoe o thaa iria gwenda, nohoe thaa 1 kiroko, nohoe thaa 3 kiroko, nohoe thaa 6 igenda, nohoe 6 jioni, nohoe thaa 3 cia utuko ndenda. Naweza omba saa 9 ya usiku, naweza omba saa 11 ya usiku, naweza omba saa 6 ya usiku. Anytime nikitaka, but not under some instructions. Why your spirit erakuhe instructions ati lazima uombe katika haya masaa, na niguo diviners aige na false prophets aige na satanists aige niguo. That is how they instruct you, that is what they instruct you to do. Hivyo ndivyo huwa wanakuelekeza kufanya. Tone maramenya hidio nirio maroho na mashaitani mao marikorwo mari active, mushemanie na mashaitani macio. Alafu na wewe tabu zako zinakuwa nyingi zaidi. So be very very careful. Arina other strange doctrines, digere ki horo wa doctrines ciake no jarie muno.
But so far those are the doctrines. Na ingĩ nyingĩ agakiuga atĩ thakame ikoragwo ĩrĩ in four classifications. Ati thakame githĩ to thakame, na tutiragia ũhoro wa blood groups ati A kana B positive kana O kana whatever. We arauga ati anga thakame ati anga ire classifications inya ati ni maundu maria Ngai amuguuragiria, Ngai iyo yake imuguuragiria. Riu akiuga ati anga thakame ikoragwo ati anga iri na four classifications. Agakiheana maritwa ma thakame macio mothe ati no Ngai ukimwiraga. Agacoka mundu uyu ri kuri tukofia ekiraga, which is very very important. Na tukofia toto ekiraga arauga atiriri, ngofia ndahunjagia atari na ngofia. Na alisema hiyo kofia yake sio kofia vile ambavyo mnaiona. It is an instruction spiritually. Instructions ishi spiritually demwiraga. The devil really knows how to give instructions to his agents and to his vessels. Na tokofia tu twake tukoragwo turi in different colors. Ekiraga ngofia kala eno na ni gakofia kandikitwo maritwa. Ritwa riu riri ngofia-ini araugire ati na namba iriho, hari na namba, hari ogakofia ka different color. Araugire hena ndirona hena namba iriho, na namba iyo araugire ati aheirwo ati ni Ngai in 2014. Ngai uriko uheanaga namba for what? Namba iyo iri na a spiritual meaning na aheirwo ati ni Ngai some years back. Be very very careful. Be very very careful. Arafu akauga atiriri ati ngofia icio ri ekiraga kuringana na occasion kana kuringana na kigongona kiria aratumikira muthenya ucio. Araugire ati akuri inaitwa nini, altars. Ati kuri na altars 12 citagwo kina gikuyu kiega kigongona 12. Ati na ona kigongona ri mundu akoragwo, you are supposed to dress according to a certain color. Kwina rangi wa kigongona kiu kama unakuja kuhudumu kwa hicho kigongona kiu muthenya ucio. Nikio uramwona umuthi ena gakofia ka black, rucio ena gakofia ka blue, muthenya ucio ungi ena gakofia ka red, muthenya ucio ungi ena gakofia ka orange. Be very careful. Not only ndirakwirire diviners ne makoragwo na their own colors. Diviners ndirakwirire nao ni arogi akiroho angi. Aya othe ni ndungata cia ngoma na ni arogi but working differently, na mawakaga na different demons na different powers. I mean the one power of the devil but in different levels, na mawakaga na mapepo tofauti. Nikio wonaga oyo ari a bit tofauti na yule mwingine because they are in different departments. So ndirakwirire diviners arogia kiroho nao ni makoragwo na kara ciao, na ndirakwira diviners of course ni wonaga akorinwa aya ena kara na ekiraga nguo kanjo kana nguo kana gitabaya kana kiremba kia red, kia yellow, kia purple, kia white, yake ciothe zinakuwa na maana yake katika ulimwengu wa kiroho, na ciothe cire na authority na wira wacio in the spirit. So the same way with this young man. Be very careful todo murumagira mundu blindly. Akona siri zake nyingi ambazo si zote anasema, mambo mengi hawezi akasema hapa. Be very careful. Kutire maragi turi supposed to gukorwo twinamo. Ati anga njikire nguo ya kala fulani, ati anga ni undu wa kigongona kia muthenya ucio, ni undu wa daimono iria ego connect nayo na iria ikwaria na ikuruta wera thini wake muthenya ucio, nayo hathi gwi connect na kigongona kiu giake na kumuthikiriria. Those spirits zitakuwa imparted kwako na zitaanza kukushambulia na ni wewe tualile. So that is very very dangerous. Araugire we ngofia icio ciake to ngofia. And another thing, arakiuga ni arahonia anaponya nini cancer, anaponya AIDS,
atukwenda atiriri ni undu wa ahunjia ya mokite amaheni na nafia maheni na ndungata cia ngoma ciukite ri mukisema mnaponya kuri kaundu tukwenda riu murehage andu acio mahonio and we are going to be strict. Mugatuonia mundu ucio riria ari na cancer na kuria athiria githimo thibitari na tuone niwe uyu na documents kuma thibitari-ini iyo na ndagitari awako atwire na confirm ari na cancer. Tucoke tuone documents yake athimwo na auga ni ndahona na ndagitari andikite akauga mundu ni ndiramuthimira na kweli ni ahonete. Niho ona uria ungi witaga at mighty prophet onake atoragwo auga ni ahonanagia na ni maheni. So we want to see andu acio rauga ni honetie cancer. Can we see those people with the documents na makorwo kwina backing ya the doctors na tuthie thibitari icio na to confirm. Stop misleading people and deceiving people in the name of God. Na inywe andu a diaspora, I want to say this, andu a diaspora tondu mundu yori hawa watu ni wajanja sana na nikio iguaga o maingira show-ini ni mendete muno kugweta na gucokeria ngatho andu a diaspora na kugeithia andu a diaspora tondu ni nywe target mutumage mbeca ciaku kuo. Nuraigua mundu uyu aragire ni aracaria Kingdom Financiers ati anga nio nigetha githie Kenya yothe na thiage ati anga live channel eriko ati makwenda anga magure instruments we support wira wa ngoma tu. Inywe kwanza nyinyi watu ambao mko ngambo arakiuga ni arathie Germany ni akwenda kuri kigongona ati ni arathagira andu. By the way araugire ni akirathagira andu muno uria ngai iyo yake arakimwira na aragikiuga Germany ni gukugia na kigongona, ni gukugia na kigongona Seattle. Arauga ena rumiriri Seattle, watu wa Seattle in the US America mwenyitithanie muno na igongona cia daimono. Tunapowahubiria ukweli na kuwafundisha mtaki kusikia, mnataka hicho ambacho ni cha shetani. Reure you are the target. Yarakiario horo wa mabururi mareja Germany, US atiagako na ni aragithie and amazingly ndakifuata comments hado ndagikiona andu aki US magikimwira kuja US wapi mwetei akirehe daimono. No ngoro icio mukuhitithia mukisupportaga mukimwitaga mugisupportaga ginya financially nigetha thina mbere na kuhenia andu. God is going to judge you harshly. As God judges him, you ambao ni supporters, God will judge you. Mutirimenya kuria cancer auma ciana cia nyuora uguo muraharagania maisha ma andu angi na maisha ma ciana cia andu angi na ciana cia nyu nacio cikuharaganio the same way. You cannot support the devil na mfikiria Mungu atawanyamazia. No. So wewe ambaye ni mwerevu be very careful. Na agakifundithania arakikiuga uhoro o wa mai o ringi ati mbeca ikoragwo ire mai-ini. Mai maya makire na kiria mena mahinya maingi. Mai maya marahe andu nginya mbeca. I'm telling you. Na mai maya kai matangi muhe mbeca handu ha gutarget na gwitia mbeca andu mari US Germany akiuga ni arenda guthie kuo gugitwara injili ya maheni ya kuhenia andu. Si tunaweza perform miujiza hiyo na hiyo maji tunakiwile pesa sikoragwo maine na hiyo pesa hiyo maji inaweza ikamletea millions even billions. Be careful. Manabii wa uongo, watumishi wa shetani ni wengi katika hizi nyakati za mwisho. Nilikwambia wanakuja kwa njia tofauti, they are in all forms. So ni wewe utakuwa careful. So arakikiuga atanga kurethe mugwanja kurethe enge gutige no the irikuo ate kurethe inge mugwanja na kurethe the ya mugwanja ni ikoragwo na ni ya ngoma no ikoragwo guku kungi no ku atianga ni ku ngoma kiri muno the ya mugwanja. Some strange demons the ya mugwanja ate ni ya shaitani. I don't know about those. They are not there. Neto in the atmosphere, the first heaven, the second and the third heaven kuria Ngai ageikaraga. No uhoro wa the tuwe the ino na tunajua kule kuzimu kule chini mahala shetani anakaa huko. Makao makubwa ya shetani tunayajua. No uhoro wa the mugwajari ati no revelation. Ni revelation tene Ngai umwiraga.
Ni mapepo na majini zake zinafanya nini? Zinampasha. Be very careful. Direnda kurikia agakiuga Elijah athiaga agĩgĩũkaga, prophet Elijah ũrĩa wakĩrĩ Bible-inĩ agĩthiĩ agĩcokaga atĩ Elijah nowe warĩ John the Baptist. I'm telling you, na Elijah no aragĩũka rĩngĩ na nowe warĩ thĩinĩ wa nowe warĩ John the Baptist, atĩ nĩ Elijah wacokire. Be very very careful. Hayo mambo yote hayako katika Biblia, hayako katika Biblia. Kauga ni agĩgĩtĩtwo nigetha akĩhonagia andũ na agĩkage deliverance. Rĩu gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrwaru gũkũ Kenya angĩkorwo mũndũ ũyũ etĩtwo atĩ nigetha ahonagia andũ, angĩkĩrĩ all over agĩkĩhonagia andũ, tũkĩrehagĩrwo certificates. Ndiramenya Ngai nĩ ahonanagia, ona ithuĩ nĩ tũhoyagĩra andũ makahona, no Ngai ahonanagia kĩmũbango, na Ngai ndathiaga akĩhonagia andũ othe. No na Yesu rĩrĩa arĩ thĩ ĩno, Yesu akuwa anaenda kila mahala akiponya watu wote. Ona kũrĩ maandiko maugaga Yesu kũrĩ kũndũ ekaga miujiza michache sana, na kũrĩ kũndũ atahonanagia kulingana na hali ya huko na kulingana na mikakati. So akikorwo Ngai agwĩtĩte ati uhonanagie na wikage deliverance, ni wapi maandiko yamesema uwe unafanya deliverance? Yesu alisema we go and preach the gospel to every creature in the world and we make people disciples of Christ. Tigothie tukigaragaragia andu tukikiraga tukiuga ni deliverance, ni gwikirwo murekirwo daimono. Maisha manyu matigatuika the same again inyuĩ itumumu cia kiroho mutaiguaga. So I want to finish. Nataka nimalizie and I want to say this. Arauga ati rĩtwa rĩake likoragwo na a special meaning. Rĩtwa rĩake likoragwo na a special meaning. Niĩ ndikiũĩ rĩtwa rĩake rĩkĩmaanishĩte atĩa, no kũrĩ ũrĩa akona tusiri twingi sana, na hiyo yote ati ni kunenewa na Mungu. Be very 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 careful. Be very very careful. So mimi nafikiria nimewasaidia kiroho, na gũtirĩ mũndũ ukora na awiate nderetwo. Kazi yangu kama mchungaji ni kuchunga kondoo Yesu Kristo kwa kila njia. Wakati mbwa mwitu anakuja, I have to raise my voice and protect the sheep of Jesus Christ. Todo kuri ando majiraga, mbona unaongea kwa nini? It is because I'm a shepherd and it's my work. Na nigwiraga Ezekiel chapter 33 ejiraga digikona oru ogioka kumakora ng'ondu cia Yesu Kristo andu a Ngai na njage kumera wakipotea, wakikuliwa na adui, mimi nitaulizwa mioyo ya hao watu, mimi nitaulizwa damu ya hao watu. So I'm doing my work as a shepherd. So be very very careful. Inyuĩ mũranjũrĩtie ũhoro wa that young man. Iyo ni sorcery, hizo ni nguvu za giza ziko kazini, au ni mafundisho ya kimapepo, the doctrines of devils. Please be very very careful. Na ngwĩciria nĩ ndateithia andũ aingĩ katika neema, just by the grace of Jesus Christ. Niĩ njĩtagwo Reverend Anema. Andu aria mendaga kunjariria, namba yakwa ikoragwo hari in the comment section 0721938839 0721938839. na wakorwo wi nja ya Kenya ni ngwiraga ni kuri na country code ya Kenya +254 is the country code ya Kenya. No njaririe WhatsApp, no ndumire message. Kaingĩ ũngĩhũrĩra no wage kunyita because I'm also busy in the work of ministry. Kuri hindi ũngĩnyita, kuri hindi ũngĩaga kunyita. No message yaku ndamiona, I must talk back to you, I must answer you. Uguo namba yo iri in the comment section. Nego pin video ĩrĩa ndirekĩte uhoro wa mutumia nyingĩ wĩ gũkũ uraita Apostle gũkũ mitandao-inĩ. So we utonete video yo, just go and watch that video. No nego me pin hari uguo he namba yakwa, nego pin link. Uguo no kuhutia link hiyo ikoragwo maandiko ma blue, itakupeleka kwa hiyo video and you will be more enlightened. Mpaka tukutane siku ingine. Kumbuka to share this message, share the message. Ni like,
ili message fikia watu zaidi. Yeah, please do that. And we subscribe tondu haha uguo niguthie na mbere na kufundithania mafundithio ma Kikristo na kukua kiroho ndani ya Kristo, ndani ya Yesu Kristo. May the Lord God be with you.